yothe ni your excellency deputy president gwiranagi kenore na kyo kike tondo riria twari ha ka ngocho riria tweranagira bathi eno riria ndomete ta tothi na ngathira ta kahiu ni wanjirire wa matinga ungenyi mathutha ndukorera thengi muno gucokeria ngatho na no wega ngwire your excellency sir wirore wa heire ndathi kuria senate biro ya kahua emetha iguru is second leading biro ya makadamia ligera arimi matiga kuhinyiririo emetha iguru that's kuria senate na ya mashani otagua na your excellency ni wega twari horo wa ma and we know and we want to say this without fear for those who doubt kuma riria rigathi wagacagua aheirwo wira wa kurwirira guaranteed minimum return thutha wa mieri iganona niguo Raila na andu aria manyitanite nake monire githurano ni kiairwo tondu ni mamenyire rigathi wagacagua ni augite ari hau ndangite kira muthenia ahinyiririo riria urambiriirie kurwa mbara iyo ati ndu hindu ta tuhuragira thimu twina ciamanua ngirigacia senata wa guku Kirinyaga ukoria kahua gathiite atia niria Raila athire kuria Nigeria akihitukira kuria South Africa agiuka akiuga githurano ni kiairwo and want to tell them this rigathi wagacagua ithuĩ ni tukirite tukaria your excellency sir tukauga tutikwenda handshake nigetha urwirire arimi aya magie na kanyamu muhuko kana nimukwenda handshake andu aitu rigathi wagacagua tigana na mbara mbara no agaithanie ona maka migomo ona meka atia thiĩ na mbere na mbara iriku niguo mukumwira ndakagũagũe athiĩ na mbere na kũmũrũĩrĩra and we also want to say this ũmũthĩ thĩinĩ wa senate tha inyanya na nĩkĩo tũkũrĩkia tũcoke senate andũ arĩa a mũng'ethanĩro nĩ mararehe motioni atĩ ya gũkũmithia maũndũ marĩa maronire magĩũka kũrĩa Northern City na nĩ tũkwĩra maseneta macio matongoretio nĩ wa kũrĩa Naroko na wa kũrĩa Nairobi nĩ maroigire rũciũ magathiĩ kũiya ng'ombe cia mũnene kũrĩa Naikuru mauge nĩ ithuĩ and we want to tell them this matige gwetha sympathy na gũgũkia indo cia mũnene na tũkuga ũru wa Kenyatta gĩkũyũ gĩtirĩ na ũru nawe twathuurire.